Good morning ngakihoka ati maundu maku ni magiriru muno na ngakimenya ti wendi wakwa ukorwo wi muoyo tondu kone ni hihi ndungiri muoyo ona ti wendi wa andu acio anyu ona ti wendi wa andu aria muriganitie nao ona ti wendi wa mukwandiki tondu ona amwe ni mathiaga makoraga mundu ona ti wendi wa watho ciaku tondu ona cio ni ithiaga igatuma na uragwo no ni wendi wa Ngai ukorwo wi muoyo na ngikorwo ni agukiririe anakorwo agikugitira maundu maingi muno amwe andu manakorwo magithie mitino-ini ona wanarwara na kuri andu marwarire magikua kuri andu magiire mitino magikua kuri andu mathire uguo magikoma magikua no we ndukwite tondu Ngai ni arenda uhingie maundu manene muno hindi ciothe nigetha ukorwo ukihingia maundu na nigetha maundu maku makorwo makihingia na maundu ma cioneki na ciiraniro cia Ngai kihinga no nginyagia ugaturagia maru o kiroko ukera Ngai uri urenda angikorwo ni urituragia maru ukera Ngai kiri urenda tiga na maundu mau mangi ndiramwirire mutige gutinda mukiuga anga uthiaga kanitha uriku anga wikaga ati anga niwe muhunjia wanaku ucio icio ni nyongerera cia maundu kanitha ndugagukinyia matuini na kanitha ni mwega muno no ngoro yaku niyo kanitha waku angikorwo turaga kanitha na ndungiteithia mundu muthini ucio muikaranagia nake angikorwo turaga kanitha no turaga ucukaga nginya atumia andigwa angikorwo turaga kanitha no koragwo na mundu wa musene wa kuraga andu aria angi ngoro ucio ni urimu thondeka ngoro yaku na kio kiumia gia kinyari uthie kanitha na nigetha Ngai ahingie meririria mangoro yaku ndakwirire utige gukua mirigo yene ndakwirire utige gukua rumena ndakwirire uhuthahuthie mirigo yaku nigetha riri kahinda gaka tuhetwo ga guikara guku thi tondu no tukaumagara ukorwo uhingitie maundu manene muno twi guku nigetha tukorwo tukimurika maundu maria magirire gukorwo magikirirwo thiini wa arimi makuire ngoro nginya makiendia buroti maguta macani magitinagio magiteo ni undu wa arimi gukorwo matari na mwihoko thiini wa studio yo muthi twina arimi a macani na ngithuthuria kuringana na uthuthuria wakwa macani thoko ya Mombasa marendio mbeca nyingi muno kilo na murimi nake agwo ciringi 500 nake murimi akagurirwo ciringi 15 ciringi 500 kilo alafu murimi agoka akagurirwo ciringi 15 surely agacoka murimi ucio ndekurihwo mwico wa mweri akaigirwo mbeca ciake na kana akarihwo na matharau hihi tuikaraga bururi umwe ithuothe kana kuri ing'ang'i kana kuri andu matari kai andu magire o mundu magikinyia ha andu magire o mundu magikinyia ha nowe no ukorwo wi gatakati wa murimi ndari nginya iratu ekiraga kiratu kimwe agathirirwo nginya ni nguo agathirirwo ni maundu ciana ciake itithomaga gwake guturaga okia ni undu waku we na Ngai no mbere ndaya reke twambe tuthikiririe arimi na kiriro kiao na nigetha matwire atiriri magiteithiririo ku thiini wa studio twina James wa Mbogo wa Gacunji na twina Arthur Meki wa Gitundu na mego ku nigetha gukorwo tukianania horo wanyu arimi oh thank you kwanyu ni kwega mwitu ni kwega fiu ku no murokire mugunda kana mwaroka guka guku riu ri tuga turoke guku ndio naguo mucio wikuaga ngaguro niguo nietha tukiaranirie na twaririe uhoro wa arimi aitu niguo tondu tukiri andu athure ni arimi niguo kurugamirira arimi kura macenta niguo nikio gitumite tukoro tugacokia ngatho muno na muno ni tucokagiria bururi uyu ni ukoragwo na kuguoyo hiyo muno na ungirora sector iria nyingi cikoragwo ihinyiririo ni andu maguoyo hirio ni turia nime matiendaga kwaria no riria muthuri kana mundu okira arie kwa kamweke kwa andu aria angi marahinyiririka akoragwo erutire gukua na muoyo tugacokia ngatho ni undu wanyu guka nigetha mutwire arimi maragerera maundu mariku no mbere ndayari ambogeithanie kamera yo mbere yaku umere ritwa riaku na nigetha twambiririe okay maretwa makwa ni Athameki wa Gitundu ndi murimi makanyenyaini tea factory namba yakwa ya center ni KY17 0163 na mbere ni ngwenda kugeithia arimi othe a center yakwa ya Kawariwa matongoretio ni anyina wa Kui anyina wa Brian na chairman witu wa center witagwo Beni andu acio othe ni ndamageithia kanyenyaini ni mwena wa Kagema karibu sana watha joke ngeithie mutumia wakwa Mase Joki hau riu niho hega ngeithie mutumia wakwa Mase Joki
twana twakwa Samuel Gakofo ekirire secondary school na rutani ario the mathomithagia nao cikairitu gakwa kari kiria-ini Girls Esther Nyambura Meki na kimwana giakwa kiria kinini gigwitwo Gitundu kiri thiini wa St John Primary School kabisa yoke ngeithie ciana iria ireka kigeranio ndikariganirwo kangeithie ciana citu iria ireka kigeranio ni njega ni tugucikeithia thutha-ini nigetha twambiririe tugacokia ngatho gwiciria atha ni wangenia muno tondu niwe wageithie mutumia waku itakuritie aingi ni kumaririkania ndimaririkanagia uhoro wega ndi mwega muno Wangeci Kariuki hamaritwa makwa njitagwo Wambugu wa Gacunji na ndi murimi itinga ria Kanyinya-ini Tea Factory na ndi muthure thiini wa center itagwo ya Raini KY55 na o hau ni ngiri mutumia onanie etagwo Miri Muthoni wa Wambugu na ni ngiri ciana ithatu cia ihii niguo na wakuria mukuru akiri Nyagatugu secondary school niguo na ndigikiriganio ni kugeithia mami na baba na ndigikiriganio ni kugeithia my sister na my brother thengio muno ngeithi no ndimuhe mweke wa kugeithania thutha-ini na tugacokie ngatho muno ni undu wa kunyita ndona ukuite ushuhuda na wira niki wagiuka na maratathi maingi uguo maratathi maya ndoka namo kai mwina thina muingi atia Ngai maratathi maya ndoka namo ri thina twina ito ni memorandum twandikire president na deputy president na minister wa Girigasha thutha wa arimi a macani thiini wa bururi wa Kenya gukaya muno na particularly itinga ria Kanyinya-ini Tea Factory tondu murimi okiraga rucini thaa 11 akehariria akeyoha ngonia akoya gikabu agathie mugunda agatua macani make arike gutua macani make ri mwisho wa mweri macani mathio itinga ria Kanyinya kana matinga mareme bururi wa Kenya ri murimi agakorwo macani macio medio Mombasa mendagio ciringi 300 Mombasa na maria me kihingo-ini ri mendagio ciringi 450 nake murimi ri koguo ndira uthuthuria kwa ndurari mundu uthuthuria waku ndurakuhenia uguo niguo kuri ati murimi wa macani thiini wa bururi wa Kenya ni mundu muthini biu tondu murimi wa macani angikorwo gwi kindu angigura aguraga December either aracirio either mwari wa nyinoka ati gutire murimi uhota kwigurira kindu ona mbeca iheane tona turaigwa kwe bonus ithui no ni bonus itangiruta ginya gikororimi ati murimi ahego thutha wa Mombatha gukinya na 500 mau 450 ni 500 kihingo-ini na thiini 300 ri murimi aguragirwo na mbeca cigana murimi ri thina uria uri ha Wangeci witu ri ni murito ungioya ngari ndagika ino kana ndege ithie kurekio haria gate-ini ya factory ukwenderio macani ciringi 450 na ndio ti namba imwe kilo imwe 1 kg na ndio ti namba imwe ni namba icio ithatu uguo namba imwe na namba igiri ndungigura ona matinge kwenderia tondu macio ti maku mau ni mamuthuku thicianja na mena goro makiria oh god leu ri meiwa maguro ciringi 450 ni almost 5 ungikeitha buri kilo imwe ya macani momori ithondekagwo ni kilo 4 cia macani maigu macani mandure mugunda ri kilo imwe ya macani momo ithondekagwo ni kilo 4 cia macani maigu o mwathani mau matuitwo nginya haya riu kigania riri kilo 450 ri gania maita mana iguka ciringi 100 ri 12 na thumuni haya cio igana ri 12 na thumuni ri ndukeyende ta murimi tondu na aria matigithire hathara ya gukugira na mathi hathara ya guthia niguo okay maiciringi 40 hathara yao maiciringi 40 watigwo na ciringi pa kilo watigwo na ciringi 72.5 leo ciringi 72 ri tugakiuga atiriri haithuru ona iria igiriri matikioe utigwo na ki 70 na 70 amini usiamini murimi ndoi niki kiu niki tondu andu a mekiri uguo i Wangeci andu ani ogi muno na gwaniriro uguo Kenya ni maigwe andu ani ogi muno mwoki makinyitana KTD igithurika broker yao nio mendege macani Mombatha nio matuaga thogora na nio moira na nio magura na nio marigura uguo nio maragura magathi makendia na ndungioka ku Mombatha ugure macani we wanaja ndungitekirio matigigwitikiria tondu no ni katero ya thore kiwani KTD niko
nigetha hinyiririe ki murimi leu ri murimi eguragirwo na ciringi cigana ciringi 10 na icio ciringi 15 15 shillings icio nicio mbeca murimi andikagirwo harĩa payslip oh god na hindi ya maigana 15 ndarehete fertilizer kuma kwi 15 ndatwithitie haria ndaremeire haria ndacehete haria ndari undu wikitio no mwe no mbeca icio itanamukinyira ciambeire ku fertilizer na igoti rĩa thirikari na maundu maria mangi murimi agikinyirwo areno nta ciringi icio ciringi 3 acoke erwo atiriri mwisho wa mwaka ni kuri kindi tugakuhe gitagwo bonus no haria payslip-ini ndore handu erwo atiriri ndakwa ciringi 15 ndagutigeria mbeca ici hatire so nikira magatua na ngoro ciao mende gukuhe mangigwa matigukuhe you have nowhere to go nduri kundu ngithie tugutakire kwi handu murekanire nao riu thina ni ukiriho ni atiriri tariu marokire last year marathiruruka directors matongoretio ni board member all buying centers kero center ni 67 marathiruruka tasmenti yothe ya macani ya Kanyaini Tea Factory makiraga arimi thurai macani thondeka grade piu muyagira mutwitie mbeca turagithondekai na ithu twagiathwo tondu ni anu makiria ni ituri tutigo giatheka ithu ta committee members turakira arimi twekwirwo guo rekai tweke atia twathike turagithura macani marate arimi maraterwo ati mati megai itu githondeke grade turathondeka grade iratwika then wa suni 3 ena ithe icio inya suni 3 ena ithe inya that is githambo Kanyaini Kiru na Gatunguru turakorwo ni ithu na bemwe ciayo ni mwega muno turathi regional 2 ena ithe 10 turakorwo ithu na icio na bainya itekia kanorege ucio wothe uratwirwo tuhu ni directors na KTDA bwana wa Mbogo tondu ni njui mugigakinya ni guka haha ni mwethete kihonia muthiururukite mugetha kihonia nginya mugoka haha ri kihonia niki na mwanageria gwika atia kihonia kia murimu wa macani ri ni murimu wa macani wothe within wa bururi wa Kenya etikire kumira na gutangatha thina wake tondu tariu thirikari iria tuthurite ithui twathura president deputy president na tugacoka tukaheo CS mugikuyu huthire kiugo kiu gutire mundu wanaria ndeto cia macani kiria maragia ni ndeto cia iguru ati murimu wa macani turamuteithia riu ri turona murimu wa macani ri handu ha murimu wa macani akwire oriri ni kuhutari tuke tutangathe bare no niguo niki mwaku tukamenya niki mwaku tona murimu wa macani ri ni agire haria angiariria na gwakinya haria angiariria ri ndangiona kamwe kagakwaria tondu KTDA ri ni agurire migunda ya andu agency handu hayuke kumanage macani niyo yokire kumanage andu tondu ningi kuhe wira ri tari gukuhetwo wira gwa Kameme TV ri ungiaga kumanage wega kana ku perform ri ni njagi gukuria kiuria no ru director na KTDA yo nyene ndingena murimi orie kiuria ati ni siasa nikio tukite hatuwire bururi atiriri ati murimu wa macani aumaga na gukira thaa 11 aumira tathuraku athi athurane acoke mucii ri murimu wa macani akiuria atiriri okiraga agathurane ateithike naki tota riu ri ni ndiathikiriire mathiko ma mutigaire bwana Kamaru ndathikira mubunge wake Gumori akiaria ndeto cia kahwari ni aciarire na uru muingi muno akihe president uhoro ucio no ndathikiriria ambunge ara maririe ri na gavana ri wito wa Murang'a no wira turi ndarire ndeto cia macani niki tondu agency ya KTDA wira wayo ni kungania mbeca cia kuhaka itanga wow turathi na mbere na kwaraniria na hihi ni tugukorwo tugetha atongoria a KTDA na nigetha makorwo magikinyia haha ona nigetha moke matwire atiriri kiriro giki gia arimi aya a kahwari gikurira thi na hihi nao makorwo magitwira atiriri ona a macani nao matwire atiriri mena kihonia kiriku andu a KTDA haria othe maratuthikiriria atongoria othe a KTDA ni manyitwo geni guku gwa Kameme TV na nigetha nao moke macokie ciuria iria arimi maroria na muno ni tukwenda gukorwo tukinyitanira na arimi a macani kuria guothe maruma angikorwo wi murimi wa macani ukorwo kihura thimu ukorwo kiaraniria na ithuĩ na nigetha twethe kihonia tafadhali angikorwo nduri murimi wa macani ndukahure thimu
twahoya andu aria marimaga macani mahure thimu na nigetha matwire kiriro kia arimi gigukinya ha na nigetha tukorwo tukiugiriria ithuothe nigetha murimi atige gukorwo agithinika ungirora athuri aya ona ungimarora gutire mundu nginya unorete mena thina muingi muno tondu mundu wina mbeca ni oikaine thithi ona korora thithi wa mundu wina mbeca ni wonekaga arimi aya ni mahinyirikiire kwama no hihi ri riria mukoragwo mugithibwa na athuri riria mukoragwo mugithie thiini wa tondu ni murugamirire ri mithi mwathi micemanio mwaragiriria ki atongoria nyu nao mathiaga kuga atia haha ri wangicireka nguire ni tuthuranaga twina directors itondo directors ni magitwitaga na management uhoro munene ni atiriri gutiri undu ono mwe mu committee areka guuge ne tuthituhe policy cia KTDA uria KTDA renda macani matuo na uria murimi agirirwo ni guikara no ti murimi tuthi tuheane thina witu ndukahenyo ni mundu akwire uguo leu ri uria kuri ni atiriri directors ri tumathura kamaritu kuma kuridwi na twarikie tumathura muthenya wa Jumaine na tau kwina githurano kiroka tumathura muthenya wa Jumaine directors makoragwo maumite ku aremi ni aremi rekajuge ni aremi tondu na makini na macani no twa mathura ri tumathura muthenya wa Jumaine ona tau ni turathie githurano before November leo uria kuri ni atiriri twa mathura Jumaine next Jumaine ni ngiroka mathuragwo gwa kahinda kaigana atia mathura mundu athura karikaraga miaka 3 haya athurwo ni thutha miaka 3 ri murimi director twathura ri wigota muthura Jumaine Jumaine ni ngiri the following week inywe andu a committee ni inywe muthuranaga acha athuragwo ni raia ni arimi othe leu ri yani ho ndendo thikiririe ni thikiririe twathurana Jumaine ni ngi ni matiga 67 directors ya riothe mathurwo umenyo itiga ria thura director igana eri matiga 67 othe mekagirwo ki mekagirwo mabukagirwo mikawa-ini Mombasa mundu agatwarwo ki magatwarwo Mombasa mundu akarihirwo iteici giake na kia mwendwa wake ala niguo it is true na korwo tigwo mahure thimu riu magwetigwo mekaga akarihirwo giti giake riu ni KTDA ya makua na kia mwendwa wake huru o Mombasa uria ina mutumia uria kwenda gukua mutumia wake mukue uria kwenda gukua miji akue miji na no maukire allowance niguo it is true na no maukire allowance mathi manine ku kiumia kigima bathi makahingwo maitho mariaga mbeca cia kuria na mahu na allowance sinaki riu muthi ni atiriri mundu ucio agicoka kuma Mombasa mamura muthurite ari murimi oh god ahana muthuru na theini oh god ndagicoka kuigwa murimi ono umwe okaga hingo ciothe ni kumira uria KTDA ri njega uria KTDA iramuteithia ni rakwe fertilizer na tigukwira kwene ukwenderia oguo ri ni tuthurana no twathi micemanio tari tutiguthie GM budi mogba okaga na andu ake amagurite mari hingo na kuria nja magioka micemanio-ini madungiaria ugithi kwaria na no utiga mubuto hau ni uri ukuharachwo ni anake acio tondu mokire mari ari he na ni ari u oh god tareke njuri atiriri no nyende kumenya atiriri koguo thina wa murimi wa kahua ni andu aria wa macani ni andu aria mathuragwo magacoka magathie magathukio kihonia niki mungienda mucemani kihonia kia murimi wa macani na ithurano cia directors ri ni murimi etikirio athure kindu kiria ekwenda guthura no riu he article thiine wa memorandum of article of association ya KTDA ira yugite atiriri ati mundu utari kuo ri no aihurie iratathi tariri niyo itagwo power of attorney athurane handu hakwa no riu ri nau niho tungienda DCI aingirire muno kana integrity aingirire muno nie ndakua mbeca ciakwa na muhuko ri okorwo murimi arimi agwa kwaraini huthire gwa kwaraini ri ingikora muthuri ta karuri mokurino kana mundu ta mbue chairman wakwa ri angioka aheo
besha ni mundu warugama gitiri na hau niho thina uria thina ukiire ri ati murimu wa macani ndari hinda kauta guthura mundu uria endete tondu riu thaa ici kiria githuranaga kwa macani ni besha fomu iyo ri iguragwo ciringi 700 iri hagiro ciringi 700 koguo ri gwa KTDA na hindi iyo ni besha twaheo mathabu macio ciringi 700 ri ungigura fomu igiri ri fomu 2000 ri ni undu umwe na milioni 1 na 200,000 na 400 besha icio itari accountable itiri handu ire kiro mathabu de murimi koguo tukauga atiriri murimi akagia na haki yake atiriri murimi athure director uria endete 1 athurane gutari power of attorney kana proxy athure uria tuthuraga president ri murimi athurane guo ati athure 1 man 1 vote na hu niho thina uria munene moko ukomete niki tondu mucaina ri kana muthungu ri angikwa gure mugunda gwitu karurumo ri na nigatura kanini muno ri ahanda macani akoro atuite kilo 1,500 ri acoke ekire besha muhuko ri akore mundu taboni kana njatha kana maina ri ekire besha muhuko ri amuna ndenda uthi undehere share imwe undehere share 2,000 koguo besha kwa macani nicio riu turitie turathi na mbere na kwaraniria na Wambugu na Arthur na turathi na mbere na kuoya thimu cia arimi a macani na nigetha tukorwo tugietha kihonia kiao kuriha ciringi 15 tu o riria kahua ka radio 500 reke tuoye thimu imwe kana igire na angikorwo wi murimi wa macani kana kwanyu ni kuri mogo macani utuhurire hello hi turaria na ukuma mwena uriku kwana atia macharia kiugo giaku ni kiriku kuri arimi kana ukwendaga kuga atia ni akorwo ikigwa na o tugithie na mbere no tukorwo tukiurio Kenya Tea Development Agency makorwo magikinyia guku gwitu na nigetha tukorwo tukiunanira njung'wa twethe kihonia tondu arimi mena ruo na arimi macani ni mararira ni undu wa gukorwo ati thithino yao iriagwo ni turia nime thithino yao iriagwo ni turia nime na mauga ciaigana ni ciaigana kwina thimu ingi nigetha tukorwo tugithie na mbere hello thimu ndio irathie na mbere na atia no ndio kurikagiriria ni kurikagiriria bara kuga atiriri ithurano cia macani ri ni ithurano irehete thina muno tondu murimu wa macani ni gukorwo ena thina muno ri nake ni aretikira kuoya besha muno na ni besha itari na tondu murimi okaga kerwa atiriri murimi okaga kerwa atiriri urehe kibande giaku na payslip murimi akanegero ciringi 200 mundu ucio gathi na kibande giaku kiria utoi kana thiko ya nakio tondu kibande ni kindu kimwe ni document imwe yaku utagio ni kunengera mundu koguo murimi ni ndokwa murimi okaga getio kibande gigatwarwo ku gikarutithio photocopy na igacoka getio payslip ikatachwo na form iyo itagwo power of attorney form iria irehete thina munene muno kwa macani na form ino thirikari itangingirira murimu wa macani guthira rathi bwana Arthur ni ndirona we ni wikangitie miaka na ni tuona no urathi na mbere na kurira arimi a macani mwana korwo mugithie na ruo ruingi muno nginyagia thaa ici mwaka wa 2018 riria economy ithiete na iguru muno muragurirwo 15 bob kihonia niki riu ri ithu twina thina tondu wa mbere tuthuraga thirikari otoguo mwenzangu auga ni tuthuraga thirikari na tugathura na tugathura andu aya angi othe no twina thina umwe bwana madam Wangeshi thina uria tena guo ni uyu gutiri mundu mubunge umirite ona ngigwa kwi thina okiariria arimi kana atetere arimi tell for example mheshimiwa Kang'ata mheshimiwa Kang'ata ari nyeriga gukua arimi agitukua agitutwara kuria gatura ne tuguthia na agitura atwita nigetha tuteithie tuheane mathina maitu no itikie Wangeshi matugikinya kuria ithuothe twandikirwo iratathi ni memorandum ni KTDA maundu maria gutwara ndugutwara marimi ni mwiritwo kiria mukero kiria muguthi kuga maria o marenda nimo marenda tutware kuria riu twathi kuria ri ni twagithina tugitwara no tukira Kang'ata wira wa matokiuma ha bona Kang'ata ugokorwo gietho ni KTDA ikohure good yada utigane na ndeto ici oh god no go niko kwathire o muthe turaria nawe Kang'ata ndangiaria horo wa macani na iguru na thiri nginyitana ona tungita Kang'ata haha tumwite ndangiaria guo turari nake memorandum ino ni turari kumutwarira aramire arauga ndangia ndakwamba kwaria horo wa macani ino
na thĩinĩ wa ngathĩti ya ira ya Nation page 18 ũhoro ũcio ũrarĩ hau mũngĩcemania rĩu rĩ ũrĩa tũrakĩenda nĩ atĩrĩrĩ President Uhuru nĩ tũmwendete mũno na thirikari yake na niĩ thaa 10 Dar station ngĩthi gũthurana twĩna family yakwa no rĩrĩ tũtiũĩ Uhuru tũkũmũthura acokia tũgarũrũke tondũ nĩ agarũrũkire arĩmi oro rĩmwe ndangĩmũgarũrũka tondũ nĩ aretha kĩhonia nĩ atũgarũrũkire thikĩrĩria nĩkĩ ararĩ miru ararĩha andũ a mĩra bilioni 1 ati agũthondeka kĩ mĩra rĩu nĩ mĩaka 6 kuma rĩrĩa athurirwo ndarĩ ari ũhoro wa macani kana minister wake wa Ngirigaca mundu gwitwo CS Mwangi wa Kĩũnjũri akĩaria reke tukorwo tukena nĩguo hoto guka kuri CS Mwangi wa Kĩũnjũri na nigetha hihi tukire guikia mateta nigetha muikie mateta manyu muge kiria mungeteithĩrĩrio maundu mamwe matikinyagira mutongoria na ukorwo ni mamukinyagira na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ ũronire akinegena nĩ ũndũ wa mbembe ndamenyete atĩ andũ matirĩhĩtwo tondũ mbeca ciarĩ kuo no mbere ndareke tuwe thimũ hello ici thimũ mũthĩ kaithiri ati andũ nĩ marakarire mũno reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ na gũtũhũrĩra thimũ kuhi tukira namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku tafadhali arĩmi a macani nĩo tũrenda mahũre thimũ angĩkorwo ndũrĩ mũrĩmi wa macani eterera ikereka rĩu rĩngĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na nĩgetha twethe kĩhonia kĩa arĩmi a macani ngũkorwo tũngĩkwĩra bwana Thur nĩ ũronire mũtongoria wa bũrũri adakarĩte mũno nĩ ũndũ wa arĩmi a mbembe koguo tũtige kwamba kuorota twatige kuorota mũtongoria tondũ ndamenyaga mbeca icio cianeanĩirwo itanga koguo tũmenye atĩrĩrĩ ona kahũa nĩ kũrũmĩrĩra na twĩ haha nĩgetha atũiguĩre tha ungĩcemania na CS Kĩũnjũri thaa icio ũngĩmwĩra atĩ ingĩcemania na CS Kĩũnjũri rĩ na mbemwe nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ acemanie na arĩmi a macani o ene matongoretio na Wambũgũ wa Gacunjĩ ndakae gũcemania na directors tarĩ wiki ĩno ĩrarĩ hori na nĩ ũhoro tarĩ mwĩkĩre mũkonderi CS Kĩũnjũri rĩ nĩ aracemanĩtie na board members a KTDA tũtiũĩ kĩrĩa marĩtie tondũ ndeyumĩrĩtie reke tuoe thimũ ndaigua nĩ yoka reke tuoe thimũ hello thimũ ici nĩ ikĩgũire mũno na nĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ a macani ngenda kuga atĩrĩrĩ atongoria a macani kana CS wa Ngirigaca ũgĩtwo bwana Kĩũnjũri nĩ mũrata witũ mũno na Kĩũnjũri ndamũthurĩte kũrĩa na Nyuki mwaka wa 1997 nĩ mũrata waka mũno Mwangi wa Kĩũnjũri ngenda kuga atĩrĩrĩ acemanie na arĩmi a macani matongoretio nĩ Wambũgũ wa Gacunjĩ nĩ ngũmũrehere delegation ya thĩinĩ wa wabici ya Ngirigaca nigetha tumuhe mathina ma macani nigetha okorwo ni kuri memorandum okorwo ni kuri articles ikwenda gucenjio ri icenjio okorwo ambunge ni mekwenda gucenjia watho ri ucenjio niki to mũrĩmi wa macani ri aikara na kaundu karia ka article ya agency ya KTDA ri mũrĩmi wa macani eguthi na mbere na kunyirira na eguthi na mbere na gukua haya ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩ tũgwetha o tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũrauga bwana Kang'ata nĩ egũkorwo nĩ senator nĩ akorwo akĩgwetwo nake nĩ ũregete kũrũĩrĩra arĩmi a macani na angĩkorwo nĩ ũramarũĩrĩra no twende gũkorwo tũgĩcemania nawe bwana Kang'ata angĩkorwo nĩ ũkũigua kana mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ere bwana Mheshimiwa Kang'ata arĩmi a macani nĩ maramwetha nĩgetha marũĩrĩre tondũ nĩ mamwethete no nderega kũmarũĩrĩra na ndamaheaga riboti ĩgiĩ maũndũ megiĩ macani no reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ bwana Thur murenda kunjira ona inyue mwina manama ni mwehotorete kurua bara ya mũrĩmi wa macani very true ni mwina manama ni mwanjira mutigwitwo tondu ni mugwethwo ona inyue mugthwo ngundi yanda mwina manama ati ndamwethe thutha wa wiki igire mugokorwo mukiina rũgo rũrũ ndio ngwenda gũkorwo akici na ndehita mbere ya arĩmi makĩiguaga niĩ ndagĩka ici tũrĩ haha gũtirĩ mũrĩmi ũhete teni ũtũhete teni ati nigetha tũke gũkũ kana handu tucamanĩtie tũgeka harambĩ nĩ ithuĩ kũigua nĩ twahinyĩrĩrĩka tondũ rĩrĩ mũrĩmi mĩgũnda ya arĩmi a macani yerekeire kwendio nĩ mabengi today yerekeire kwendio nĩ mabengi tondũ bengi nĩ yakũheire mbeca tondũ yakũheire na mbeca iria na ithaburia mbeca iria wahetwo mwaka ũrĩa ciringi 48 rĩu nĩ wacoka woka wati ciarengwo coka 37 rĩu rĩ na nĩ wakuire rũni ta njĩra atĩrĩrĩ wa ngeci witũ niki kina ruo gikirite kiu angikorwo umuthi mwana wakwa ngwaigwa ndamugeithia kiriaini gaus hakwiru kuinuka tondu riri itakina mbeca cia kumurihira tondu nie ndie kiru kingi ndorete tiga macani mariku tiga na tini nyiki riu ni murimi wothe ndahuthira ni tondu niguo arimi mahana
bengi nayo Equity ri ni twathire Equity na tukiheo mbeca okay na magituteithia na ciana igithi naki Nigithi na mbere na mathomo. na githi na mbere na mathomo no nayo Equity ri ni ugwiciria ni kuhe mbeca itarikitie runi runi. Haya bwana wa Mbogo wina manama ndugwethwo uguthwo ngundi ukire niĩ rĩ mbara ĩno ya macani rĩ nĩ kwĩhotora ndĩhotorete kũrũa nayo na niĩ ndĩrarũa mbara ĩno ya macani nĩ ũndũ wa gũcũthĩrĩria cũcũ witũ rĩ ũgwĩtwo Njeri Watharo na Wanjikũ wa Ng'ang'a rĩ nĩ atumia akũrũ mũno mena mĩaka 80 na kuma rĩrĩa matuire gũtua macani rĩ matirĩ marĩa kĩndũ kĩngĩtwo kĩa macani tiga maracĩirio na airĩtu ao. Oh God. Turathi na mbere na kwaraniria na Mwangi na Bwana Thur na ni arimi a macani mena ruo ruingi muno ni undu wa gukorwo ati wira wao no guthie mugunda gukorwo makihunyukira mugunda arafu itanga ikaria besha ciao. Macani Mombatha mendagio ciringi 450, murimi aheagwo ciringi 15 na ciatinio ikamukinyira ciringi 6 iria marihagwo na thina muingi muno. KTDA ni turetha atongoria cio na nigetha muke guku studio na nigetha onao makorwo makiuga atiriri gitumi kia maundu macio mothe makorwo makihanikira murimi ni kiriko. Reke twambe tuwe feedback na nigetha tuone arimi marauga atia. Mundu gwitwo Peter Calden akiuga can team management be devolved? KTDA has become a core problem. Ni mwanyita githungu kiu marauga kano ikorwo igitwarwo kundu kiria matura-ini na nigetha itige gukorwo KTDA itige gukorwo iri imwe tu iria ikoragwo ikinyitirira macani. Mundu witwo Peter Kimani kihonia ni kuriha arimi mushara mwega nigetha merutanirie kurima macani. Aya ucio ni mundu witagwo Peter Kimani ndiyo kani tugukuona thimu angikorwo riguka ni tugukena muno. Benjamin Kamara gakiuga riria corruption igathira Kenya besha ni igakinyira arimi na njira njega. Ni andu aria marathii na mbere na kwaria na ni njui ni tugukorwo tukioya thimu no nyende gukorwo tukieria na arimi eri kana atatu na ni turaigua ni marahura thimu ni gutinuka iratinuka ni undu wa thina kwina thina wa mitambo na no ukorwo githii na mbere na kuhura tafadhali thii na mbere na kuhura na muno thimu ni njamagi ni undu wa andu marahura angikorwo nduri murimi wa macani tiga kuhura nigetha murimi wa macani tukorwo tukiaraniria kireka riu ringi ikoragwo ririria social media kuri andu magwetwo andu kadhaa kwina Kang'ata muheshimiwa kwina kionjorio nake ni arorio aingirire Kang'ata ni tukwenda kumenya muthenya umwe angikorwo no uhote guka nigetha twire waririirie arimi a macani ukiuga atia riria mwokire gucio mauga mwacemanitie nao mwacemanitie nake uri agaturwa reke tuwe ena gurufu yothe ya senate reke yarimi mwacemanitie gatura ya na muheshimiwa Kang'ata ya na niwe atwite mwathiite mwendaga kumwira atia niwe wetanite tutware mathina ma arimi na tugiciria riu ri ni hinda rioneka riega nigetha tuthi tumutwarire tondu akiri senator wituri na ari kuria thiini wa ministry department ya agriculture kuria gwa senate ri riu tugaiciria ni gutindika uhoro uriku ni undu uriku wakieho kuhanika angikorwo mateta manyu matikuiguika kuri murimi undu wakieho uri kuoneka ri ni murimi wa macani uguthira already haria tigarite kamuyo karia tigaritie ni eguthira tondu riri wangeci taru hija itari kuraihu ri KTDA iroire maciesi mothe ma counties ma agriculture othe marahurwo Mombatha. Haya reke tuwe thimu tu nigetha tuigue murimi. Hello hi turaria na ukuma mwena uriku buraja na Karuri kuma itura ya Karugumo na uhoro ucio ni uhoro wa ma muraje na Karuri kuma Karugumo we muremi Karuri Karuri kuma Karugumo no horo cio wothe ni horo wa mararia ni tuhinyirirekeire muno makiria ni horo aithurano tondu withurano uthuragwo na nebucio cietwo proxy na itonga ni ithuranagira na igoci cigathura mundu wao riu muremi uyu munini wa guku mugunda agatura ahinyirirekeire muno Karuri muguragirwo mbeca cigana kilo ya macani isiringi 15. Oh God. Na ikarutwo maruta maingĩ mũno. Rĩu gĩcoka ũkinyia nginya kĩndũ kĩngĩ ona macani ndingĩhota gũtuithia. Mũkwenda atĩa? Tũkwenda atĩ ũhoro ũyũ wa watho ũyũ wa gũthurithania wehere. Tũthuranage one man one vote. Tũrĩa twathura twathura. Na twamũthuraga na one man one vote. Na magĩcoka makĩgarũra watho ũcio. Mararwa watho ucio makirehe wa proxy bicio cia tuthumburia na ciria ige turera thina niguo
tukiria thina muno tutukorwo twi andu matakoragwo na thayũ na hanini. Niguo. Thank you, Karori. Reke tuwe. Nĩ tũigua ũhoro ũcio, reke tuwe mũrĩmi ũngĩ Karori, Ngai wa muoyo kũrathime. Joseph. Kũhana atĩa? Ũrahũra kuma mwena ũrĩkũ? Ngoi-inĩ. Kũhana atĩa? Ngoi-inĩ gũtirĩ na ũru, ndĩrenda kũrutia ũhoro wa macani. Na mũno makĩria ũhoro wa gĩthurano. Ũhoro wa gũthurana, ũguo aiguaga Mbũgũ akiuga ũhoro wa gũthurana atĩ mũndũ ũmwe akorwo agĩikia kura yake. Okorwo nĩ namba, ĩkorwo atĩ namba ĩyo nĩyo ĩrathurana. No rĩu gĩthurano gĩa kura gĩthuranagwo ũhoro wa shares, atĩ marahũthĩra shares kũringana na mũndũ ũrĩa na nyingĩ. Koguo mũrĩmi angĩkorwo nĩoĩ gũtetera mũndũ, acoke akorwo na share nyingĩ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ. Ucio ũngĩ nĩ ũhoro wa region, atĩ gũthuranaga okorwo nĩ kũrathurana Ngoi-inĩ, gwathurana Kĩriri, gwathurana Tundo, ĩgakorwo atĩ nĩ mwaka ũmwe. Ĩgacoka rĩngĩ nĩ okorwo nĩ mwena wa Kĩanda gwathurana ningĩ mwaka ũngĩ. Nyamũ ici igũtwarwo mwaka ũmwe marĩ othe madirector na magatwarwo marĩ hamwe marĩ othe. Ingĩkorwo rĩ njĩra mũno tondũ manĩgũikia mũndũ kũrĩa ũmwe makũrega, no rĩu aya mathiaga okorwo nĩ mathurwo matatũ magakorwo atandatũ kũrĩa. Thengiũ mũno. Magũthiĩ makondio rĩu nĩ arĩa mena ma-expert arĩa makĩrĩ na experience. Thengiũ mũno Mwangi. Joshua, mũgũragĩrwo macani mbeca cigana kiro? Mũgũragĩrwo kiro ya macani mbeca cigana? Thengiũ mũno Joshua, tithia wega, no tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩanĩrĩra ũhoro ũcio. Tuwe ya mũico, Jehia. Kũhana atĩa mwana witũ? Gũtirĩ na ũru. Gwitũ nĩ Gĩthabũ-ĩ. Gĩthabũ Tea Factory. Na athuri acio mararia Mbũgũ-rĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Twagĩrĩirwo tũthurage one vote one man. Na mbeca icio tũrĩhagwo ngiri 15. Oh God. Ucio nĩ ũhoro wa mararia ũhoro wa ma. Gwitũ nĩ ngiri tũriganĩte itinga rĩa gwitũ rĩgĩthamba makorwo nĩ kanitha-inĩ. Thengiũ mũno Jehia, ũhoro ũcio nĩ waiguĩka. Thengiũ mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Bwana Arthur na Bwana Wambũgũ mokire gũkũ nĩ ũndũ wa gũtetera arĩmi, na twauga Kenya Tea Development Agency kana KTDA nĩ tũroria arũgamĩrĩri ao mangĩũka moke nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha makorwo makĩaria na arĩmi. Nĩ tũkũmanyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Mheshimiwa Kang'ata atwĩre haro ya arĩmi ameta mũcemanio yakinyire ha tondũ marauga ndũmaragĩria na kuma mwameta mũcemanio ndukoretwo makũrehera mateta mao ndukoretwo kimarĩrĩria. Nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa andũ arĩa marĩaga thithino ya mũthĩni makorwo magĩcokia, na Ngai nĩ egũkorwo akĩmarora na ritho rĩngĩ, na andũ no makarĩha. Mũndũ wothe ũrĩaga mbeca cia mũthĩni no akariha na ikarĩhwo nginya nĩ njiarwo ciaku. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akoretwo akĩrũĩrĩra arĩmi mũno na njĩra nene, na nĩ tũĩ nĩ ekũigua mateta maya ma arĩmi a macani. Ciringi 15 kiro, na nĩ mũndũ ũtuithĩtie akarimithĩria agacoka agekĩra bataraitha nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Nake Bwana Kĩũnjũri nĩ egũkorwo nake agĩtwĩra maũndũ marĩa arathiĩ na mbere na kũharĩrĩria arĩmi. Ndũgathiĩ harĩa tũracokereria na arĩmi, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ya arĩmi a macani, na nĩgetha mone kĩhonia aciari aitũ arĩa matũrerire na thĩna na no marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Ngai wa muoyo amaririkane. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria Bwana Arthur na Bwana Wambũgũ nĩ arĩmi mokĩte haha nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtetera arĩmi a macani arĩa makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire gwa kahinda kanene. Nĩ tũronire arĩmi a mbembe makĩrĩra na mũtongoria wa bũrũri arakorwo akĩingĩrĩra. Tũrona arĩmi magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Ciringi 15 ũnengerete mũrĩmi ũtũrĩte mũgũnda, ũrarĩa ũkanyua ũkehumba, wĩna ciana, wĩna irio cia kũgũra, nĩ ũndũ wĩna thoni nene mũno. Na njugaga mũndũ wothe wanarĩa mbeca cia thĩni akarĩria nginya njiarwa ciake, tondũ ona Ngai nĩ aregetie ũhoro ũcio. Nĩ ihinda kĩrĩro gĩkĩ gĩkorwo gĩkinyĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ arĩmi a macani nĩ marathĩnĩka mũno. Tũtanathiĩ thĩinĩ wa arĩmi a waru gwitũ Nyandarua, no mbere ndaya tũcokererie Bwana Wambũgũ. Mwina memorandum murenda ikinyire mũtongoria wa bũrũri na nĩ mũmwethete mũkaga kũmũkinyĩra tondũ ona mũtingĩtĩkĩrio. Nĩkĩ mũrandĩkĩte thĩinĩ wa memorandum ĩno? Okay, memorandum ĩno rĩ nĩ ũndũ wa gwetha president kana gwetha andũ arĩa mangĩtũtwara kwa president tũkaga rĩ, na nĩ tũĩ president na deputy president nĩ mathikagĩrĩria Kameme rĩ, ithuĩ twĩna memorandum ĩno, na memorandum ĩno rĩ
turenda Uhuru we mwene president aigue kiriro kia murimi oe memorandum ino athome acoke atwire tuthi tumuhe mathina maria murimi enamo tondu twarora atongoria twathurire ri gutire mutongoria urenda gutukuhiriria tukeria ndeto cia macani na ni matwire tumire tathuraku koguo ri tukera president atiriri ni undu to ni arithana ni ari macani twi mutongoria wa mbururi ni ari macani make etwagira we mwene ri nake ari hago ciringi 15 ta ithuĩ ri na we hihi akina kanyamu na mũrimũ wa macenda ndakina kanyamu ri tukenda kuria atiri na gitio twinyihitie muno turi arimi a Kenya ati president na deputy president mathikirie makaya maitu tondu maga guthikiria makaya maitu mũrimũ wa macani ni gwitwo araitwo na mukwa. Haya, reke ngoro ngithoma ndumiriri igire kana ithatu nigetha bwana Arthur nawe ukorwo ukihana uge waku. Arimi a macani uria marathi na mbere na kuga mundu gwitwo Jesse Chege gakiuga macani tureretwo na moni aciari aitu matuire na maithori thirikari ni icirie uhoro wa murimi wa macani. Mundu gwitwo Jesse Chege Amos Kamenyi wa Kamenyi akiuga ungumania na wendi wa director niguo tumite murimi atuike eia wakwa muthini wa Kangoya. Riu ona ithuranagwo na shares itongano cio ihotaga gucokia mahuru githurano kia macani no gicokire one man one vote full stop. Ni mundu gwitwo Amos Kamenyi. Peter Kimani akauga kihonia ni kuriha arimi mushara mwega nigetha merutanirie kurima macani. Mundu gwitwo Duncan Gaikaria akiuga farmers should be paid immediately the tea sales at Mombasa are made, not at the end of the year. Ni mathinikaga muno. Benjamin Kamara akiuga riria corruption igathira Kenya nirio arimi makaria wega. Naomi Wagathugatia akiuga thirikari ni igirire watching from Ozean. Mundu gwitwo Sami wa Hell's Gate kihonia kia arimi moke hamwe marie na mugambo umwe na matige kunyanira undu ungi ni mathurage undu andu aria maramenya matiguritwo na mbeca nigetha makunyanire murimi mathuri atongoria mena wigiririku ta athuri acio me hau andu maramenya uria mareka. Francis Njau atongoria matiaragio uhoro wa macani na nitutige ku blame president okorwo aria mamuheaga uhoro nio mamuheaga uhoro muru na ni njitikitie uguo andu aria makinyagiria president uhoro wigie arimi mamakinyagiria na njira iria itari ku. Turonire akinegena ni undu wa bebe akauga thirikari ni aneanire bebe no itanga ikarihwo ni andu aria meyendete. Daniel Fudi wa Dakaine twikire andu matari na macani nio mariaragiriria murimi wa macani ni turekwo twiyethere thoko kana twendie mukohoro. Murimi wa macani agiragio gwetha thoko ni riu ri ngucoko haria kiambiriria KTDA factory ira nyendagia macani itagwo Kanyaini Tea Factory Company Limited. That means ni company irugamitie no hagacoka hagoka kambuni ingi haha ira itanio iramanage kambuni ria Kaini niyo KTDA itongoretio ni ciamanio gwitwo Kanyago urio tuthinitie piu agatunyi na tugathira tutiri hindi turi twathina tariu na tuthinitio ni kambuni ya KTDA tondu irarenga mbeca cia murimi murimi ona atu macani watara factory dutika kuga ati factory ni gukuriha mbeca ukarihura Kanyago makauga kuna na secretary wa kiria wa KTDA ogwitwo ria Kennedy Omanga na mundu gwitwo tunamuita nani financial controller ogwitwo Ngari uria magatua mari atatu niguo mukuri hoguo niguo mukari tareke njuri atiriri bwana Arthur hindi no kwina tuge atiriri tutanakinya handu ha thokori tuge macani nimakinya na 450 Mombasa kuringana na inyuĩ mwikite mathabu tondu nao mena thogora wao na mahathara mao ri murimi agirire gukinyirwo ni mbeca cigana 70 shillings hatari kiuria ciringi 70 murahoyo ciringi mana 70 kira tumatuhoyo uguo ri ni tondu ni tutirenda kuififa niguo twega kwiyenda na ndirakwira tiga rumaria metwarwo Mombasa macani ma Mombasa ni namba 1 na namba 2 inye ni ndagirio namba kaigana ya gatatu uguo grade namba 1 ni ndingenderio haria gate ini na maria namba ya gatatu haria gate ini ri nimo mara maciringi 450 oh god tukagika mathabu ma 450 nimo mara re ciringi igana re 12 na thumuni igana re 12 na thumuni ri nie muremi ndigetika kwiyenda ete nigetha ndimguhinyiririe ithe ndagiokiria ngirira na ngari ithe ndathiri athia murendo ciringi 70 tu tware ho icio tukiariria manya mangi twambe turi ho iriku icio twambe turi ho icio nigetha hote gutuithia macani undu ucio ngere nigucokia ngatho muno kwi deputy president Mheshimiwa William Ruto kwi hindi ari minister wa agriculture
hindi ya thirikari ya nitumugate na deputy ni ageririe muno kuingirira horo wa macani guthondeka uria mutaratara wa macani wagiriwo ni gwika atia na nginya kunyihia directors tondu directors umuthi ni mugwanja riu ni endaga kumanyihia tondu riri nigetha ndari murimi akinyirwo niki ni besha no reka ngwire o aria akoraria KTD area yemwira wabici igethi kwe kitendawiri ikimukora ndakuhe horo wa ma ikimukora deputy dakire wa mwana wa kitendawiri ikimura ni uyu ndungi mundu arenda guthukia sector macani otoringo ithukite so tweke ugo mweshimiwa prime minister twehereria mundu uyu na ithu 2013 ri ni tukarugama nawe haya turathi na mbere na kwaraniria na arimi a macani aria mokite nigetha gukorwo makiririra arimi aria ngia macani maugite nginyagia tha ciana ciao ni kuingatwo cukuru migunda yao ni kwendio na ni undu wa gukorwo mbeca ciao ciothe iriagwo ni itanga reke tuoe thimu imwe na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gutiriha tukiuga ati kiriro giki gikinyire mutongoria wa bururi ona Kionjuri. Hello Ruthu. Hello kuhana atia gutire na uru wa Geshua Kariuki ni kwega muno wa Geshua Kariuki ni ndakuigwa Ruthu ndukiambe ukihorie TV oi Ruthu ndungiigwa na wiyone reke nyume aterere Jitagwo Ruthu kuma Makombo Kiti Factory ni ndakuona na riu ri uhoro cio thuria cio mararia ri ni uhoro wa mafio murimi aturaga hinyiriirio eke ngwire ungiukana guku icagine wa Geshua no kurirongirira oi wone oria gukoragwo kuhana arimi kurigwo 15 gutire pesa okoragwo na ruo ruingi muno especially atumia nio makoragwo mahinyiriirio muno niguo tondu mutumia no aturaga macani ni muthuri ndendaga kumenya pesa cigiuka gutire pesa cigiuka cikoyo ni muthuri na ona hatire ni 15 na hatire na ni 15 uguo korwo no maongerere murimi uguo athuri acio maroiga 15 niguo no gukorwo gwi kwega niguo turahoya Ngai president witu iguru ni aiguite ona atana igua Ngai ni aiguite ni uhoro wa thank you muno Ruthu tindia thayo reke tuoe thimu ingi. Hello Wanjiku kuhana atia utina uru ni mukiririo wega ati muhinyiriirio mwe akwi guthira macani ini macani ni guthira turathira tondu riu okona ayo ciringi 15 ri reke kwina mutumia mukuru mutumia ucio endete mundu akamuhe macani amutuagire niguo mutumia ucio umtuagira mutumia ucio mukuru macani ariagwo kilo ciringi 10 na nona ariirwo ciringi 15 koguo mutumia uria mukuru ratuithia macani atigirwo ciringi 5 oh lord na mutumia mukuru ni athire bengi agikua roni koguo ona kiheo bonathi akangurutwo mbeca niguo atigwo atari mbia riu no acokire bengi guturia maru nigetha heo mbeca ahota gutuithia macani make thina utahana thina kwa andu a macani ndi umwe murimi wa macani na andu aria me TV-ini ni mangenia muno ni tondu matitumitwo ni mundu niguo no Ngai ni aingirite thiini wao na akamahuthira niguo uria Elija ahuthirirwo nigetha akariririe ciana cia Isiraeli. Wow thank you muno tindia thayo Ngai ni aiguite kiriro kiu. Thank you reke tuoe ngemwe nigetha tukorwo tukirikiriria direct. Hello Juthufu ndugethikiririe na wiyone tondu tutikuiguithania horia TV horia TV nigetha tuiguithanie. Hello ni kuhoria ndirahoria kiahorie ndahoria ni wahoria ni weka wega kuhana atia rucini ruru gutire na uru wi murimi wa macani ndi murimi wa macani kuma kuria Matara Gituaba na nitukoretwo twina thina muno wa macani in fact ona nie maria ndina mo manini ona ni gukonya ndirakonya oh god tondu warora macani maku atwithia mundu ucio uragutwira macani macio uramuriha ciringi 9
kende kirio gutirwo nakio ni kindu kinini na no no rehire fertilizer na ndore mithetie ni ore mithetie rugakiona matira guteithia ndukambe kumunya njuthubu tondu Jesu ni araigua kiriro na atongoria na muno mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akinyeirwo ni kiriro giki na ni egwika undu alafu hena kaundu kangi gakoretwo keho arimi ni mokire na magitio namba ciao cia macani na magitio ibandi makirwo ati ni mekugatirwo insurance ya thibitari niguo riu ugakora nginya matira benefit na maundu mariku macio na ni marengagwo mbeca o mwisho wa mweri riu tariu na turaragia na mamia kanjira kandio na ndimuteithagia niguo riu arero atopa pu mbeca icio ati nigetha cianjie kumurihira thibitari ingi na ni uhoro wa maheni hatiri na undu wiho riu ni mukwenda muturorere uhoro ucio na uhoro ucio ugikinyire president witu twamuthaitha tafadhali niguo oya mungituteithiriria na nigetha tugiteithie Ngai ni egwika undu mweru thank you muno athuri acio ni mareka wega ni kurugama ithenya niguo na ta kiuria kiu wa moria magikinyire o hau matigake guthugundi anda ningi meherere ona ngomatiga ndamarumithia kirumia gikorwo ni mekurumwo nao no gikamaruma ni thank you muno thank you wake ciu thank you irathimo haya reke tukorwo tukirora feedback na nigetha tukorwo tukimenya andu marauga atia indo igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tukimenya andu mararia makauga atia na nigetha tukorwo tukiaraniria na bwana Wambugu na bwana Althur kiugo kia mwisho tukihoka ati bwana Kionjuri na mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta onake ni egukorwo akimaruirira na nigetha murimi wa macani atige gukorwo akiri na mathina maingi muno bwana Wambugu yes na bwana Althur ndamwira atiriri angikorwo ni mugwitwo muguthwo ngundi anda mukire kirumi no gikumurumirira very true tondu ni njui ni mugwethwo na ni mukuheo mbeca ndamuhoya mutikanoge kuruirira arimi kiugo kia mwisho bwana Wambugu kiugo kia mwisho uri ngiuria arimi othe ni ati tugie no nyitaniri na arimi othe a itinga ria Kanyenya-ini na matinga mothe ma KTDA na kungikorwo murimi no wende gutuona ithuĩ tũrĩ available tunyitanire bara ĩno ya kurwa na ndeto cia macani undu ucio ũngĩ ndingĩriganĩrwo nĩ gwĩcokia ngatho nĩ ũndũ arĩmi arĩa magĩthuraga niĩ mwene personally ta Wambugu wa Gacunjĩ Aruka Jane Boni wa Gacunjĩ ndingĩrĩ nĩ kũmacokeria ngatho na ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria mũrĩmi wakwa mũnene mũno wĩtagwo bwana Mũkuha nĩ mũrĩmi wakwa na nĩ mũrĩmi ũtũteithĩtie mũno na tũtingĩriganĩrwo tondũ bara ĩno ya macani yambĩrĩirie itinga rĩa Kiruti factory niguo na tũtingĩrĩ nĩ gũcokeria ngatho mũndũ gwĩtwo Cega wa Kĩrũndĩ tondũ nĩwe warĩ na kĩoneki kĩa mũrĩmi ongerwo mbeca cia macani thank you muno ndĩrenda we warĩrie bwana Kionjuri warĩrie president deputy president na ukorwo ũkĩrĩkĩrĩria okay niĩ rĩ Wangeci nĩ ũndũ ũmwe kũrĩ rĩ nĩ nyendete thirikari itũ mũno na tondu o ta kiugo twirire ati president no akorwo atakinyagirwo ni ndeto ici riu ni tukwenda kumuhe ma ya horo ri otari red blank hatari undu tukuhithira tagacamana na director please Mr President ni tukwendete na turenda thirikari yaku muno mwirire ha kamera-inĩ ĩno turerirwo ati ni thirikari ni irarengire murimi mbeca nekio murimi ararengirwo mbeca icio ciothe cia ni KTDA uguo ri Mr President itikira ucemanie na ithuĩ itikira tu ucemanie na ithuĩ ndagathi kwĩ directors oke kũrĩ arĩmi athi kwĩ directors kana athi kwĩ no ekuhenio tondu Mr President ni wathu kwĩ hĩndĩ ĩrĩgĩte gũthura kamati ya gũthirũrũka ĩgĩtuĩria thĩinĩ wa macani ĩrĩa yakwairio ũhoro wa maheni piũ tondu yathire kũrĩ KTDA nayo ĩkĩmĩhe maũndũ marĩa ĩkwenda no ti maũndũ marĩa mũrĩmi endaga ũguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya thirikari through our loving president Muigai wa Kenyatta deputy president William Ruto na tondu nĩ tũramenya mũgogo witũ arĩ mũritũ wa Gĩcirĩ Kangũĩrĩ tigane kamwana gaka kai mũgogo tarĩ mũritũ ta njĩra atĩrĩrĩ na nĩ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ twĩ hamwe nake andũ nginya arĩmi mangĩenda kũmũnyita mangĩmũkora kũ arĩmi mangĩenda gũtũnyita rĩ no tũmahe namba citũ cia thimũ nigetha mũrĩmi wothe ũkwenda tũnyitanĩre bara ĩno ya macani thĩinĩ wa Kenya ng'ima rĩ
ithuĩ twĩ free kũmũteithia na especially kĩama kĩrĩa tũthurĩtwo nakĩo gĩa Kanya-inĩ Tea Factory. Kanga na ihenya namba nĩgetha namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 251 805. Thank you muno bwana Wambugu, bwana gukorwo aturu ni undu wa nyuguka. Ngai wa muoyo murathime. Ngeheane yakwa. Mutikwa reke nyitwo imwe. Kikiheane. Okay. Ngoda kuheana yakwa ni 0728 46 871. Thank you muno Ngai wa muoyo murathime na ndamucokerera kiugo kimwe na manama tondu ni mugwethwo mwaria mbeca cia arimi a macani no cikumucokerera. Angikorwo ni mutuite kurua mbeca mukuruira haro cia mbeca cia arimi a macani mutigetikire kuria ona ndururu. Ngai wa muoyo murathime. Tidia ithayo. Okay.